Gicunjĩ kĩnene kĩa aikari a Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga makoragwo mehokete ũrĩmi wa muceere ta njĩra ya kwĩmathĩra ũboco wao, na hĩndĩ ĩrĩa thogora wa muceere wacoka thĩ mĩtũrĩre yao ĩkoragwo ĩhinyĩrĩrĩkĩte. Migunda-ini ya muceere gũkũ mwena wa Mwea tũrakora arĩmi magĩcokeria muceere kũrĩa marahandĩte thutha wa gũthũkangio nĩ ndinoho. Ndinoho ici rĩ nĩ itũthĩnĩtie mũno. Wa mbere itirĩ nginya ndawa ĩroka na ĩtiroraga. Ta rĩu nĩ gũcokereria na nĩ tũrahandire rĩngĩ. Igunyũ mĩthemba yothe cihũrĩte gũkũ tĩri-inĩ, ndinoho nĩcio ici. Tũtiramenya iraumire nakũ ici. Ici tũraigua mara nĩ cia laboratory, tũtiramenya iraumire nakũ. Kũringana na arĩmi aya, rĩu magetha mao nĩ macokete thĩ na no hathara maratara. Tũrendia na thĩ mũno bei ya 50 gũte. Na nĩ wona wĩra ũrĩa ũrarutĩrwo. Mwena ingĩ thogora wa muceere nĩ twarirwo nĩ 85, no thaa ici bei ĩrĩa ĩkuo thaa ici nĩ 65 na 50. Ũguo tũkona he handũ bado no tũrahinyĩrĩrĩka tondũ ona kũrĩa twathiĩ kũgũra ndawa ina goro, bataraica ina goro. Ũguo ũgakorwo mbeca iria ũrahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra iria ũraruta thĩinĩ wa mũgũnda. No na kũrĩ ũguo arĩmi aya no makaĩte kumana na thogora wa thĩ ũrĩa maragũrĩrwo naguo muceere, ona thengia wa President Uhuru gwathana magũrĩrwo muceere na ciringi 85 harĩ kiro, rĩu maragũrĩrwo ciringi 50 kiro ya muceere. Muceere ũyũ mũthamaki wa bũrũri rĩrĩa okire gũkũ Kirinyaga, especially mwena ũyũ wa Mwea, nĩ ugire muceere wa mabuti ũgũragwo 85 shillings. No thaa ici tũrona maũndũ macio gũtĩ ũndũ ũthiĩte na mbere, na andũ arĩa mũthamaki wa bũrũri endekithĩtie makorwo magĩbuata muceere ũcio ũgũ make sure nĩ wagũrwo na bei ĩyo, andũ acio na tũtimonaga gũkũ. Ndereti ya ũrĩmi wa muceere ĩkoretwo ĩkĩario nĩ atongoria ngũrani makĩũria thirikari gwĩcũrania ũhoro wa muceere o ta ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrora maũndũ ma ũrĩmi wa macani na kahũa, no ĩndĩ mathĩna ma arĩmi a muceere mahota kũhũthĩrwo nĩ ateti kwĩmathĩra kura cia aikari a Mwea ta ũrĩa makoretwo magĩka. Tũticionaga ona ikoragwo ro cia maheni tu, no cia gwĩkenia kwa ihinda inini, ndeto icio ciagwetwo ciathira, ũndũ ũcio ũgatuĩka wa kũriganĩra na mũrimũ wa muceere akariganĩra, tugeterera mĩaka ĩngĩ ĩtano tukaiguĩka rĩngĩ twĩkuo tugacoka tukaga. Rĩu arĩmi aya nĩ mahoete thirikari kũrehe ndawa ya kũingata ndinoho o ũndũ ũmwe na kũmathondekera thoko njega ya muceere wao. Ona thengia wa ciĩranĩro ithiĩte na mbere na kwĩrĩrwo mũrĩmi wa muceere, mathĩna kĩhĩri no mathiĩte na mbere na kũmũkũrĩra maitho, ũmwe waguo arĩ wagi wa thoko o ũndũ ũmwe na ndinoho iria irathũkangia muceere. Rĩu makĩenda thirikari kũingĩra gatagatĩ na kũmehereria ndinoho ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga.